Gũkũ nĩ itũra rĩa Matangi, Kimbo, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũciĩ kwa aciari a mũtigairĩ Major George Benson Magondu, mũmbirarũ ũrĩa ũrakuire thutha wa ndege ĩrĩa arombũkagia kũgũa na kũraga maobitha angĩ 8 a mbirarũ, arĩ hamwe na mũnene wao General Francis Ogolla. This is the sister. Family yake nĩ iroire kahinda karaya ĩngĩgetĩkĩra atĩ nĩ ĩtigĩtwo nĩ mwana wao wa mĩaka 29 na ũrĩa ũrarĩ ithe wa twana tũtatũ. Andũ a nyũmba yake makiuga ararĩ mwana mũgĩ na mwĩrutĩri na ararongoragĩria gũtuĩka mũnene wa mbirarũ. Na gũtirĩ mũndũ ũngiuga George nĩ aramũhitagĩria, koguo ndĩrakenaga mũno rĩrĩa ndĩrona akĩambatĩra ũguo arĩ very young, because ona ndakinyĩtie 30 years, ako 29 na nĩ Major. That means kĩo gĩake na wega wake nĩguo aratũmire akinye hau, nĩ kĩndũ kĩratũkenetie mũno, na George nĩ augaga we alorete gũgatuĩka mũnene wa jeshi Kenya mzima. Maugĩte atĩ gĩkuũ kĩa Major Magondu nĩ kĩratigire ithenya rĩtangĩiyũrio nĩ mũndũ ũngĩ. Kuma kwa ndege, kuma kũu nĩ acokire akĩrehwo gũkũ kambi ya jeshi ya Moi Air Base, na kuma hau nĩ akoragwo agĩtumwo training nyingĩ. Nĩ athiĩte Jordan, nĩ athiĩte US, nĩ athiĩte Jordan na US, koguo othe nĩ athiĩte na nĩ akoretwo na gĩthomo kĩega na gĩthomo kĩnene gĩa training. Rĩu kuma hau nĩ ahikanirie. Family ĩno ĩrathiĩ na mbere na kũharĩrĩria mathiko ma Magondu ũrĩa ũbangĩirwo gũgathikwo mũthenya wa Jumaa kiumia gĩkĩ. Arata a family ĩno makĩririkana Major Magondu ta mũndũ ũrarĩ mwĩnyihia na mwendia andũ, makiuga itũra rĩao nĩ rĩũrĩtwo nĩ gĩtugĩ gĩa bata. Mwana ũtangĩra kũhĩtũkirio ona ingĩracerire gũkũ, ndĩrona gatarĩ o kana gaitũ, nĩ ũrĩa mwana mwĩhoreri, ona ũngĩracokirio muone atĩ wĩrwo nĩ Major ndũngĩretĩkirie tondũ arenyihagia kũrĩ andũ othe. And for him, he wanted to go more higher. Na nĩ ũrendete wĩra wake mũno. And we used to relate with him very well. Na nginya George rĩrĩa okĩte gũcerera aciari yake, ndũngĩraugaga nĩ mũndũ wa Air Force kana nĩ pilot. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.